Thinacara cia rũcinĩ nĩrĩo ihingo cia kĩharo kĩa Nyayo ihingũrĩirwo mũingĩ, no ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ mũingĩ wanjia kũingĩra. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga igongona rĩrĩ ĩrorĩtie mũingĩ ũkorwo ũikarĩte thĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mbũtũ cia ũgitĩri nacio ciĩrũmĩte keni na kũnyitio ũgitĩri hatarĩ na kĩmenyano. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagĩrio kũingĩra kĩharo na gĩa kũrĩa kana maĩ, na arĩa mauma nacio morio macikue na nda no ti cuba kana bagiti. Ona marĩte raini rũcinĩ na heho, ngumo ya Kibaki ndĩnahutio nĩ heho. Nĩeka ciĩko nene mũno ona gũkĩra arĩa angĩ, tondũ nĩathondeka mũciĩ ũyũ, aũtua barabara, eka ciĩko njega, ciana citũ cia secondary irathomaga bure. Na nĩaena bata ũcio mũnene mũno, Ngai amũige mahari, ingĩrigwo no ndĩre amũige mahari marĩa mũcuri tutaonana mĩaka na mĩrere. Mũthuri ũcio ndĩramũririkana nĩ kũringana na mawega marĩa atwĩkĩire na economy igakorwo anyitĩrĩire andũ. Nĩ mũthuri tũrahete gĩtĩo kĩingĩ mũno na nĩkĩo twĩ gũkũ. Niĩ ta ndĩcingo matha nĩ hotete gũthomithia mwana wakwa na that free education, koguo nĩkĩo nyonire njoe ihinda rĩakwa nĩgetha njũke ngũngũĩre mũtũrĩre wa Kibaki. Gũtirĩ kaunti ĩtekũrũgamĩrĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, akũrũ na ethĩ makĩheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ president ũrĩa ngumo yake itakariganĩra. Nikiwa Taita, Mheshimiwa Rais Kibaki alikuja kanipatia title deed, ambapo tulikuwa na shida kubwa sana ya mashamba, lakini tangu aingie nchi ilibadilika, kwa sababu sisi tulikuwa vijana na tukapata title deed ambapo ni security ya maisha. Rĩu no twĩre atongoria matu makĩra barabeta mũthuri ũyũ tukamagana hĩndĩ ĩrĩa gakinya arĩa magakorwo ho. Ĩni rĩu tũracaria kĩrĩa rĩ mĩtĩrĩ ndĩramerire atĩ tiagũkanio nĩ 500. Kenio nĩ mũndũ ũrĩa thondekete thukuru na mabarabara na mathibitarĩ na kũrehe mathitima na maĩ, nacio nĩcio bũrũri. Kibaki akumbũkagwo mĩaka na mĩrere, arĩa manyagĩte andũ mũcuri sana. Mimi natoka area ya Tana River, Hola, na nimekuja kwa sababu ya heshima ya mzee, kwa sababu ametengeneza nchi, chumi wetu ulikuwa hali ya juu, na tunakuja kumpa buriani. Na wahũri biacara rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩharo kĩa Nyayo makĩoya mweke wa ũingĩ wa andũ gũtabania thũgũrĩ yao. Rũcinĩ rũu njũkĩria na ndambia kwendia bendera, tondũ niĩ ndirĩ na gũcakaya ndĩna kuo, no nĩ ndĩramenya nĩ mũthee tũraomboreca na kĩu nĩ gĩkeno. Mũthee nĩ araikarĩte mĩaka yake, rĩu nĩ ndĩramenya andũ nĩ maumĩte bũrũri kũndũ guothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthuri ũcio ithe witũ aratũrutĩire wĩra rĩ. Nikio njũkire kwendia bendera. Tuliingia hapa saa 12:30, tumekuja kubangaisha bahati juu maisha ni ngumu, tuone kama tutafutia watoto kitu ya kukula. Ndio maana tumekuja kuwauzia hii mayai. Sasa tunaomba kama mnaweza turuhusu tuingie ndani, tuuzie hao wameingia usiku waweze kupata chakula. Kĩharo gĩkĩ kĩa Nyayo kĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ 15,000 na no kuo kwarĩ na igongona ta rĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma President Moi. Mũingĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri wĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩ igongona rĩa mũthia kaunti-inĩ ya Nairobi rĩa kũmugĩra ũhoro na kũmũhe itĩo cia mũthia mbere ya mathiko make gũtabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.